Kĩng'ũki gĩa Covid-19 no gĩthiĩte na mbere gũtambia mĩri ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ ĩthiĩte na mbere kuongerereka na gĩkĩro kĩnene mũthenya thutha wa ũngĩ. Ũmũthĩ bũrũri nĩ wandĩkithĩtie namba ĩrĩa nene mũno ya arwaru a kĩng'ũki gĩkĩ thĩinĩ wa mathaa 24 thutha wa kwandĩkithia arwaru 57 kumana na ithimi cia andũ 2,198, ũndũ ũrĩa rĩu ũkinyithĩtie namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ nginya 887. Kũringana na ndũmĩrĩri ya o mũthenya ya thirikari ĩgiĩ mũrũgamo wa bũrũri kumana na kĩng'ũki gĩkĩ, arwaru 35 arĩa manyitĩkanĩte na mũrimũ ũyũ nĩ a kuma kaũntĩ ya Mombatha, 17 ao kuma kaũntĩ ya Nairobi, kaũntĩ ya Kajiado ĩkĩandĩkithia arwaru atatũ gũkũ kaũntĩ cia Kwale na Kitui ciandĩkithĩtie mũrwaru ũmwe o kaũntĩ. Kaũntĩ-inĩ ya Mombatha Mvita nĩyo ĩtongoretie na arwaru 22, Likoni ĩkandĩkithia arwaru ana, Changamwe na Nyali ikandĩkithia arwaru atatũ, Kisauni ĩkandĩkithia arwaru erĩ na Jomvu ĩkandĩkithia mũrwaru ũmwe. Kaũntĩ-inĩ ya Nairobi Kibra nĩyo ĩtongoretie na arwaru kenda, arĩa maigĩtwo keheri makandĩkithio arwaru erĩ, Eastleigh ĩkandĩkithia arwaru erĩ, thibitarĩ ya Aga Khan, Kamulu, Dandora na Pangani ikandĩkithia mũrwaru ũmwe o itũũra. Maya magĩũka thikũ ĩmwe thutha wa thirikari kwanĩrĩra kũhinga mĩhaka na mabũrũri ma Tanzania na Somalia. Matereba 12 a turera kuma bũrũri wa Tanzania nĩ macokithirio kwao thutha wa kũnyitĩkana na mũrimũ ũyũ mĩhaka-inĩ ya Lungalunga na Taveta. Harĩ ũhoro mwega arwaru 12 nĩ mahetwo rũtha kuma thibitarĩ thutha wa kũhona mũrimũ ũyũ na gũkinyithia andũ arĩa mahonete guothe bũrũri-inĩ 303, rĩrĩ namba ya arĩa makuĩte ĩrũgamĩire andũ 50. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.